thiini wa thama 33 mwaka wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru
mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte no ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri tũkĩhoera mathukuru maitũ igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanĩire na akahonokia. Ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ ihinda rĩngĩ twaheo nĩ Ngai nĩgetha twambararie Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũgoce Ngai, tũhoe Ngai hamwe, na ndĩrakwĩra na ndĩrakwĩrire tũkahoya Ngai hamwe na tũgetĩkanĩria hamwe atĩ ũndũ ũrĩa tũrahoya rĩu nĩ gũthiĩ rĩu Ngai nĩ aratũigua, Ngai nĩ araigua mahoya maitũ, na Ngai nĩ araigua mathaithana maitũ. Na tũrahoya mahoya ma ngwatanĩro nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, ũnene wa Ngai wonekane, ona ũtugi wa Ngai wonekane. We watinda atĩa kũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai? Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda na ũtugi wa Ngai, na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ngwenda tũgĩe na ihoya rĩmwe, twehererio limitations cia finance. Twehererio limitations cia finance, tondũ mũheani wa finance nĩ Ngai ũyũ tũrahunjia ũhoro wake. Mũheani wa mbeca nĩ Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake. Mũheani wa mbia na ũtonga mũnene nĩ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie niĩ nawe. Nĩ mũgwĩtĩkanĩria na niĩ atĩ Ngai nĩ egũtũthengeria limitations cia finance. To break financial limitation iria twanakorwo nacio, iria cianakorwo irĩ mbere itũ, ũgakoragwo atĩ nĩ ũrerirĩria gwĩka ũndũ no ndũrahota gwĩka nĩ tondũ wa kũlimitwo nĩ mbeca. Kana ona weka wĩra wa mweri ũmwe ũraũruta na mĩeri 7. Ngai witũ nĩ atũteithie. Gũgakoragwo kwĩna roho wa kwĩgucia, kwĩna roho wa gwĩkururia, kwĩna roho ũrekereirio wa gũkururia mawĩra ma andũ a Ngai, kwĩna roho ũrekereirio wa gũthĩnia andũ a Ngai tu. Gũgakoragwo andũ a Ngai no marakaya. Maandĩko moragia atĩrĩrĩ, na ĩyo nĩ gũkorwo subject, nĩ ngũmenya producer wakwa nĩ ekwandĩka ũhoro ũcio. Andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Maandĩko moigĩte meyonagĩra maũndũ mega o magĩkinyagia matukũ mao. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ng'ombe ciao itihatagĩra kũgwatia, ũguo maũndũ mao mothe nĩ mokaga wega. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona ciana ciao igĩtũhatũha kũrĩa nĩ nyingĩ ma. Nĩcio wonaga igĩtũhatũhwo ũguo na makari ma goro mũno Lamborghini, njigua igĩtwo German machine, nĩ nding'ũri nĩguo anjĩraga. Ũkona ĩyo German machine ĩmwe nĩ yahĩtũka ũkaigua nĩ ya mũriũ fulani, nĩ ya mwana wa mũndũ fulani, na rĩngĩ mũndũ ũcio ti mwĩtĩkia. Nĩ tũkweheria financial limitation, tondũ Saitani nĩwe ũhingagĩrĩria irathimo cia andũ a Ngai nĩgetha matikae gũtonga, na nĩgetha matikae kũgĩa na hinya wa ithe wao ũrĩa wĩ matu-inĩ gũkũ thĩ. Na njoke ngũrute ũndũ ngwĩre atĩrĩrĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kwaria. Ũtonga wa andũ a Ngai wĩ handũ o hothe. Mbeca ciakwa ciĩ kũndũ o guothe, onawe ciaku ciĩ kũndũ o guothe. Na Jesũ agĩtũruta ũndũ warĩ wa magegania mũno rĩrĩa aingĩraga kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu. Agĩtio igoti na andũ makĩũria mũndũ ũgwĩtwo Petro, we mũtũmwo mũnene, mwathi wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haha ndĩrenda gũkuonia ũtonga witũ wĩ handũ o hothe. No Simon Peter akiuga nĩ arutaga. Jesũ akĩigua akĩmũhũgũkĩra akĩmũria Simeon, nĩ andũ a thamaki ũrĩkũ? Kiugo kĩu kĩho nĩ twanathoma na nĩndana mũtarĩria. No nĩ tũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu nĩo meyonagĩra mahana ta megwatagĩra thĩ na tarĩo maũndũ mega monaga gũkũ mũhuro wa riũa, nginya andũ makerirĩria maũndũ matarĩ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Simeon atũmirwo rũĩ nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo,
akĩrwo ikũrũka kũrĩa iria-inĩ ũthiĩ ũnyite kĩũngũyũ ũgĩtumũre kanua. Kĩũngũyũ kĩu nĩ gĩakuĩte ũtonga wa Petero, nĩ gĩakuĩte ũtonga wa Mwathani, tondũ kĩũngũyũ na cekeri na iria na Jesu na Petero nĩ a mũciĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ a mũciĩ ũmwe. Akĩrwo ũthiĩ ũrute cekeri ĩmwe na ndũgakĩrie, ũke ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ wakwa, nawe ĩngĩ nuthu ũrute nĩ tondũ waku. Ugai ameni andũ a Mwathani. Ũguo ũtonga witũ wĩ kũndũ guothe, na ndũbatiĩ gwĩtigĩra atĩ gwĩ kĩndũ ũtangĩgĩa, na ndũkanamakio nĩ arĩa moigaga ũhoyaga ngoma watonga. Tigana nao. Ithuĩ tũĩ Saitani ndarĩ kĩndũ, na tũĩ Ngai witũ nĩ arathimanaga, tũĩ Ngai witũ nĩ ambararanagia, na Ngai ekaga maũndũ manene mũno mangĩ ona ndũngĩhota gũtarĩria, ariũ na ithe witũ. Na tondũ Saitani gũgĩtuĩkaga ikaraga iria-inĩ rĩ, atĩ na kũu rungu rwa iria rĩ, nuthu ĩyo ya cekeri yarutirwo kĩũngũyũ-inĩ rĩ, yarutirwo kwa ngoma, yarutirwo gwa Saitani, tondũ yarutirwo iria-inĩ. Na nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai watũmanire cekeri ĩgĩrwo iria-inĩ. Tigagai kũguoyohio ariũ na ithe witũ, atĩ wagũra gakari kamwe kerwo rĩu nĩ aragarũrũkire rĩu ahoyaga ngoma. Tiga kũguoyohio. Gakari ona wagũra kanini menya nĩ gakũraga, ngari nĩ ĩkũraga. Mwathani arogocwo. Ngai arohereria andũ ake limitations cia finance, na Ngai akwehererie roho wa guoya atĩ ndũgwĩka ũndũ ndũkerwo hoyaga ngoma. Jesu agĩrire mbeca cia kũruta nuthu ya cekeri nĩ tondũ wake, na nĩ tondũ wa mũtũmwo wake mũnene iria-inĩ, kũrĩa kwĩragwo atĩrĩ atĩ tũramuonire akiumagara hwaĩ-inĩ akuĩte matumbĩ mana, rĩmwe ahakĩte rangi na rĩrĩa rĩngĩ rĩa blue, athiĩ araikia iria-inĩ. Kũu iria-inĩ nĩkuo magĩraga mahinya. Nĩ Jesu wambĩrĩirie ũrĩa njĩtĩkĩtie kũruta mbeca iria-inĩ thĩinĩ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe wambĩrĩirie kuonania iria-inĩ kwĩna ũtonga. Ũguo gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũhera kĩndũ. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mwamũrĩtwo, na mũtige kũguoyohio ahonoki aya na etĩkia aya na atirĩrĩ bũrũri aya, atĩ ndũngĩaka kanyũmba, ndũngĩka kaũndũ, ndũkerwo hoyaga ngoma, nĩonekaga ona agĩthiĩ ũtukũ, nĩ ũgo-inĩ nĩ ũragũri-inĩ. Tigagai na mĩhahĩ ya andũ kũmĩthikĩrĩria. Nĩ tuohoretwo kũu, nĩ tumĩte kũu. Ngai icio ciao mambararagia atĩ nĩcio iheanaga, nĩcio tũhoyaga. Ithuĩ tũhoyaga Ngai wĩ muoyo, Ngai wĩ iria-inĩ na cekeri ciake etereire Petero. Ngai wĩ kũndũ guothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Tigai gwĩtigĩra andũ a Ngai na tigai kũguoyohio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na tũhe ũũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ harĩ ũrĩa ũigue ũiganĩire na ũigue wĩna hinya, atĩ rĩu nĩwakĩmenya tũtiramwĩhoka, rĩu tũtiramwĩhoka, aracenjania ngari. Nũ woigire kwa Ngai no nginya gũthĩio na ngari ya mũthemba ũmwe? Nũ woigire kwa Ngai kũhunjio na mũgogoteni? Nũ woigire atĩ ndũngĩongerera nduka, ndũngĩongerera wĩra, ndũkerwo hoyaga ngoma? Rĩu nĩ ihinda rĩa kũ-break financial limitation, na arĩa meyohithanĩtie na magatuĩka athiritũ ya andũ arĩa mamũrĩtwo. Ngai witũ nĩ ekũmũtwara rebo igũrũ mũno, na ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ mahoi mĩhianano. Mendaga tũtuĩke tũrĩao na tũtirĩao. Menyai atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake na ũrĩa tũhunjagia, mbeca ciake acigĩrire iria-inĩ cia kũgũra, cia kũruta kĩrĩa, nuthu ya cekeri, mbeca cia igoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tukĩingĩra mahoya-inĩ nĩgetha to break financial limitations, na ume rebo-inĩ ĩyo, na ũtige meciria ma thĩna, meciria ma mathĩna tigana namo. Wĩcirie ta mũthamaki, wĩcirie ta gĩtonga, meciria ma guoya tigana namo.
Bwana asifiwe sana. Tigai gutinda mugicokanĩria na andũ akĩgu. Cokanĩria haha na maandĩko ma Ngai makuhigia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi. Afilipi nyakwanjĩrĩria harĩa 18. Afilipi nyakwambĩrĩria harĩa 18. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Na rĩrĩ, indo ciothe ndĩ nacio na ngakĩrĩrĩria. Indo ciothe ndĩ nacio na ngakĩrĩrĩria. Nĩ njiganĩtie nĩ ũndũ nĩ nyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩirie na Epafarodito. Epafarodito ũcio nĩ Paulo. Nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega. Ugai amen. Na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Hallelujah. Atĩ kĩndũ gĩothe ndĩ nakĩo na indo ciothe ndĩ nacio nĩ iria mwandehithĩirie na mũndũ wetagwo Epafarodito. Mwathani arogocwo. Na indo ici mwarehe igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Na igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire, nawe wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku ũkĩambarario nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku ũkĩnenehio nĩ Ngai. Tigai gwĩtigĩra. Magongona maku metĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti, kĩrathimo gũgĩkĩaga nĩkĩ? Ngai witũ tarĩ we wĩ maheni, ariũ na ithe witũ, atĩ ndarathimaga andũ ake. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa rĩothe ũrutĩte rĩrĩwetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Indo iria ciothe mũrũgamĩte nacio wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai arokũririkana. Nĩ ndathire handũ na ngĩigua ndahatĩrĩrĩka mũno o ũndũ ndaingĩra. Kĩhunjio gĩgĩcenjia. Andũ makĩambĩrĩria kwĩrwo o ũndũ ndakinya na ndihetwo gate. Mũtikamake. Rekei twĩyũmĩrĩrie andũ a Ngai. Mũtikanamakio nĩ ũtonga. Ũtonga nĩ wa gũthira. Ngari ici ciothe nĩ cia gũthira. Nyũmba ici ciothe nĩ cia gũthira. Na kĩhunjio tiguo kiuma. Na tondũ nĩ ndakĩheithirio gĩtĩo nĩ arĩa ndagĩthiĩte nĩ tondũ wao, ndakĩheo handũ kũrũgama ngiuga naniĩ, rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, mũtigetigĩre gũtonga. Kaba tũthire tũtongete. Kaba indo ithire twĩ nacio. Mũtikenderio guoya atĩ nĩgetha mũtigatonge tondũ indo nĩ igathira. Tondũ nĩ ũgathira. Korwo inacio ũthirage wĩ nacio kana ithirage wĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Nĩ twehereire bo ya kũguoyohio. Twehereire bo ya kũrimĩtwo nĩ ndaimono. Na nĩkĩo ndĩrenda to break all the financial limitations in the mighty name of Jesus. Tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ gĩtonga. Biacara ĩyo ũrutaga nĩ ũbatiĩ kũmenya kana waingĩra kĩgongona-inĩ nĩ gũthira yathirire kana nĩ kuongerereka yongererekete. Mũcara ũcio ũrĩhagwo nĩ ũbatiĩ kũmenya kana nĩ gũgũtheremia ũgũtheremagia kana nĩ na thutha ũgũcokagia. Mwathani arogocwo mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo mũno. Ũndũ ũcio wĩho, ariũ na ithe witũ, tigai gwĩtigĩra. Nĩ tũreheria limitation ĩno. Na nĩ ũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, na ũgũkinyũkia na hinya no kondũ kwĩharĩirie. Nĩ niĩ ndera we. Na waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie. Nĩ ũkoretwo woro-inĩ ĩno ihinda inene. Nĩ ũkoretwo kĩgongona gĩkĩ ihinda inene. Nĩ ũbatiĩ kũruta wĩra wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Tiganai na mĩgarũ na arĩa matithagia. To gũtirĩ na arĩa magarũrũkaga. To gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Mũrenda angĩ matithie.
murenda angi magaruruke? Mwathani arogocwo muno na aroturirikana muno. Uguo menya atiriri ati igongona riria warutire, riria mwarugamirie wira wa Ngai nario, rina mutarariko mwega na nirinungite wega giti-ini gia uthamaki. Uria urathimanaga arokurathima, uria wambaranagia arokwambararia, na ndukaiganire na wira ucio winaguo. Ni ndanakwira ndukanaiganire level-ini iyo ri, itikia wambatire level-ini ningi iyo ingi. Ndukaiganire hau uri, ni guthii turathie ari na rithe witu. Ndugatigithirie umai level ya ngiri, umai level ya milioni, umai level ya bilioni, ngirai level-ini ya trilioni. Mwene thiri akiri we baba, kana we baba wanyu ni uriku? We baba yako ni mgani? We unajua baba yangu ni nani? Unajua baba yangu ni nani? Baba yangu ndiye mwenye dunia na mbingu. Niwe wina title deed ya muhuro wa riwa niguo ngwiraga. Uguo ndukarimitwo ni mundu, ndukaguoyohio ni mundu, na menya igongona ringitikirika ni Ngai na rimukenie, amukira kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiri thiini wa raini ya 19, nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite. Itanjirai atiriri, tari Ngai uriku tuthomaga uhoro wake ati ni arikiragiriria gutuhe kiria giothe tukoragwo twagite, agitutanahagira. Thikiriria haha na haha, wandike na capital letter ngoro-ini, wandike na capital letter meciria-ini, wandike na capital letter moko-ini maku, to nimo Ngai arathimaga, ni tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu. Andika na capital letter ona hau uguo kando ya ibuku. Wire Ngai igongona riakwa ni ritikiriku, maciaro makwa ma mbere ni metikiriku, gicunji giakwa gia 10 ni gitikiriku, maundu makwa mothe ni metikiriku. Na wandike meciria-ini maku uguo, wandike meciria-ini ngoro-ini yaku uguo. Mwathani arogocwo. Uthikiririe uigue akimutanahagira na utonga wake. Uguo utonga ni wao uria wina Kristo Jesu, kuria kwina riri. Ugai amen. Utonga ti wa daimono, utonga ni wa Ngai witu. Utonga ni wa Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutherema ni wa Ngai witu, hinya wa gutonga ni wa Ngai witu. Na nigucokerera haha raini ya 19 nigetha tuingire mahau-ini, tondu ndiramenya kana ni uranyita kana wi toro. Uhoro uyu ni waku. Nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite. Haya, kiria giothe tungikorwo twagite. Mwathani arogocwo. Ucio ni Paulo akiariria kanitha wa Filipi, ni tondu wa uria mamunyitite ugeni wega, ni tondu wa uria manyitireire wira wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Na nginya kanitha wa Thessalonike ni watumanagira Paulo. Maandiko maroiga atiriri, na ti rimwe na ti keri Paulo atumanagirwo ni kanitha wa Thessalonike. Akerwo mundu wa Ngai, ni twakunengeranira kanyamu. Andu matiendaga kuigua uguo. Tugutumanirwo pio na indo citu irio nginya na kuria uguo iria-ini ciongoyo-ini. Ni ihinda ria kwaga gwitigira Damathia na andu ake, ati mwitigire ni mukwirwo muhoyaga Saitani, tonga no tongererie biu. Tondu Ngai uyu tuhunjagia, Ngai uyu twaragia uhoro wake, mahoya ma rucini, mahoya ma hwaini, mandry prayers iteria twinayo tukihoera mathukuru. Ngai ucio aroiga atiriri, nake Ngai wakwa, kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria o giothe mungikorwo mwagite, akimutanahagira. Uguo Ngai ni mutana, akimutanahagira na utonga wake uria wina Kristo Jesu. Utonga wake uria wina Kristo Jesu, na ni utonga wa kuria kwina riri.
Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtonga wa kũrĩa kwĩna riri, ũguo Ngai nĩ ũgũtũtanahĩra. Ngai nĩ ũgũtanahĩra andũ aya. Ngai nĩ ũkũririkana andũ aya. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani, na nĩ twananyũrũrio, nĩ twanathirĩkio nĩ tondũ wa mathĩna ma finance. No kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, kĩrĩa gĩothe Ngai tũkwĩrirĩria nĩ ũgũtũtanahĩra. Nyũmba iria tũkwĩrirĩria nĩ ũgũtũtanahĩra. Ngari iria tũkwĩrirĩria nĩ ũgũtũtanahĩra, tondũ ũtonga mũnene nĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ andũ maiguire na matũ mao makĩrwo matingĩtonga na matingiumĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatuanga mĩgĩko ĩno yekĩrirwo, ndatuanga macegera maya mekĩrirwo, ndathengia ithukĩ ici ciaigirwo mbere, atĩ andũ aya matingĩkĩra level fulani, nĩ tũgũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtonga witũ ũrĩa wanyitirwo mĩgwate, ũkĩhithwo tũburi-inĩ, ũkĩhithwo mathandũkũ-inĩ ma andũ akuũ, tondũ Ngai wananguũrĩrio ũndũ ũyũ. Na arĩa ndaririe nao na arĩa nderire, ngĩona nĩ mathitũkana nĩ mamaka, tondũ marĩa mwakuoha ũtonga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa andũ aya mathinĩkanirio, nĩkuo ndamaruta. Kũrĩa ũtonga witũ waikirio, nĩkuo ndaũruta. Kũrĩa kĩrĩa gĩgĩakwa kĩohirwo, gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩngĩoheka. Gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ aya kĩngĩoheka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa andũ aya indo ciao cioheirwo, nĩ ndaciohora. Limitation ĩrĩa mekĩrĩirwo, atĩ he handũ matangĩkĩra, tondũ hihi marutaga mawĩra matiganĩte, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndetĩkia limitation ĩno yekĩrirwo, nĩ ndamĩthengia ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya megũtongera mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, aya megwakĩra Ngai kĩgongona mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima na ũtonga mũnene, na nĩ weheria rũirigo, nĩ weheria mũgwĩko ũrĩa ũgwĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa atumia aya, ũrĩa ũgwĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa athuri aya, na ũrĩa ũgwĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa atumia aya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ngĩkwĩra nĩ twanohwo nĩ tondũ wa mathirĩ. Tũrĩhĩre mathirĩ maitũ, twaruta wĩra na moko maitũ, ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Kũrĩa twanohorerwo indo tũcokie, kũrĩa twanehokerwo indo tũcokie, na kũrĩa twanaheo tuge rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ njũĩ Ngai wĩ mwĩhokeku. Kũrĩa andũ aya manekĩrĩrwo limit, makerwo matingĩkĩra hau, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩwe ũtanahagĩra. Na tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona ma andũ aya, tuĩka wa kwĩgocithia namo, tuĩka wa kwĩonithania namo, tuĩka wa gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ndirugenda-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kũrĩa theru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia rĩu nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo ingoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wetĩkĩra tono nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Theri andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake goca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Rekei twĩtĩkanĩrie hamwe na tondũ twahoya Ngai nĩatũiguaga na Ngai nĩatũthikagĩrĩria ariũ na arĩa ithe witũ twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai witũ nĩarĩtũtanahagĩra na wĩtĩkie Ngai witũ nĩarĩgũtanahagĩra wĩtĩkie Ngai witũ niwe ũrĩtũheaga kĩrĩa tũngĩkorwo twagĩte. Ndũgetĩkĩre gũcambithia Ngai waku, ndũgetĩkĩre ndũkanetĩkĩre. Niĩ nĩ kũrĩ maũndũ ndeganaga namo maragio nĩ ahunjia na mena maguta. Mwathani arogocwo. Ngona nĩ andũ a Ngai maraiywo maiyo mĩario-inĩ nĩgetha indo cianyu ithio nacio. Nĩ ndarega. No nginya ũcenjie nginya lifestyle ĩkũmakia andũ na ĩguoyohia andũ. Haiya. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndoririe mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, ngĩmũria
mundu wa Ngai, kawe witikitie Jesu uriku? Akinjuria niki? Ngimwira ni Jesu uria njitikitie ri, na horo ucio ni ndanawaria nginya na my brothers na my sisters. Ngimera Jesu uria njaragia horo wake ri, na Ngai uria hunjagia ri, ona aratakwa hakuhi ndana maruta undu ucio. Ni Ngai uria uringaga kiama migate-ini na ciunguyu-ini. Uguo Ngai ona ndina ciringi 50 no atume 50 eno igane na ethereme. Ni Ngai ungiringa ciama hari igana riu wina rio. Katwitikagia atia kiugo giki kia Ngai ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai? Kindu kiu kinyinyi ri, kiugo kia Ngai kirari uhoro wakio ri, kari kiriku githi ti kiu wina kio tondu wi mundu muthingu wa Ngai? Uramakio niki? Nduri kindu tangigia na nduri kindu tangiona, tondu indo iria Ngai aheanaga citiumaga uingi-ini wa thigino kana kwirutaniria muno, ni uingi-ini wa witikio na kuruta wira na moko maku. Mwathani arogocwo. Uingi-ini wa witikio, kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu giki kinyinyi ri, na ni kiugo kia Ngai uria witikitie ri, niki kiratuma ugie na ruitho ria mundu uria wina nyingi? Ndwitikie na kindu giki kinyinyi uthereme na uthiumukirite? Niki kiratuma mwake nyumba cianyu na guoya mutikerwo muhoyaga ngoma na ni muratunyana? Niki kiratuma muige biashara cianyu na guoya? Bwana asifiwe sana. Kawitikitie Ngai kiguoya? Kawitikitie Ngai muthini? Tutigwitikia Ngai wa machobos maratu maria ma plastiki mahuragiria mundu rukungu nginya na haha ciero-ini na nginya haha maru-ini. Tutigwitikia Ngai ucio, tugwitikia Ngai wa maundu manene, Ngai wa maundu mega, tondu ni ciugo ciake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, na ndakwira ndugetigire utonga wa Ngai wi kundu guothe, na ndukaguoyohio ni mundu thoma kiugo kia Ngai no taukwo. Kogitikitie Ngai uriku? Angikorwo mbeca iragirwo iria-ini ni mutumwo ri wa Mwathani ri, kawe wiki? Haya, andu a Ngai mugutura na guoya nginya hindi ri? Tiga uguo mwiragwo ni mwamburi-ini wa ucirwo. Thomithia kiugo kia Ngai uria kiagiriire na uria gitarie, utegwitigira thi. Thino ndiri hindi kanyendera maundu mega. Thino ndiri hindi kanyendera maundu mega. Na riria yamenyire ni ndakararia watho wa muthamaki wayo, ahatagiririe na roho wa kunguoyohia. Nake Ngai wakwa kinjira githire guoya ni iherithia. Ngimenya ndirikaga maundu extraordinary. Bwana asifiwe sana. By faith. Mwathani arogocwo. Ni njui Ngai wikaga maundu manene. Njitikitie Ngai hoyaga na akaigua. Ngai njiraga na agathikiriria. Ngai utonga wake wi kundu guothe. Uguo ndiitikitie uguo muroiga. Ona ndi uguo muroiga ni atia. Icio ni cianyu. Ni Ngai cia kwanyu cia gukaguo na cia cucu uria twitwo. Mwathani arogocwo. Ngai wakwa arathimaga kirathimo kina riri, na njerekagiria kuria kwina riri. Onawe ni akwerekeria kuria kwina riri na kuria kwina mbeca nyingi. Tiga kwenda guthondeka faida nyinyi, iga biashara nene uthondeke faida nene, na Ngai akuonekanire wira-ini ucio uraruta tondu ni Ngai. Limitation ino twekirirwo ni uthamaki wa nduma. Andu a Ngai andu matangikirai to ni ahonoku, tuhonokete tuhatiririo, tuikare thina-ini. Tutikuhunjia na bodaboda na tutikuhunjia na baithikiri ati nigetha mumenye turi arikiru kiroho-ini. Ni ngari iria cingiragwo ni arume marugamite. Haiya. Ti ngari cia kuingira, ni ngari cia gutonya urugamite. Ucio niwe Ngai uria njaragia uhoro wake. Na ndukahunjie na guoya na ndugetigire. Ni thomaga kiugo gikanjira igongona riakwa rietikirika thiini wa Filipi. Ngai wakwa ni ari ndanahagira
na toko ndanahĩra tu nĩ ũtana wĩna riri, nĩ ũtana wĩna breakthrough. Mwathani arogocwo. Ona to ngari tu nĩ ngari thaka, to nyũmba tu nĩ nyũmba thaka ĩragocithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno na arotĩĩo mũno. Tigai gwĩtigĩra atirĩrĩri bũrũri aya, tigai gwĩtigĩra mathanwa ma wĩra wa Ngai, tigai kũmaka, tigai gwĩtigĩra andũ acio. Nĩ andũ, nĩ mbwe irarĩa igwa, nĩ mbwe irarĩa igwa. Atĩ tondũ atĩ nĩ wagũra gacucuki wĩrwo atĩ ũhoyaga ngoma, nawe ũkamaka ũgĩ ndingĩtĩkĩra kwamba kũgũra kangĩ matikarie. Tiga guoya. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na gĩkĩ kiugo nĩ ũtonga mũtheri, gĩkĩ kiugo nĩ hinya mũtheri, gĩkĩ kiugo nĩ ũhonio mũtheri. Eheria onawe kwĩĩkĩrĩra limit, wone ta ũtangĩkĩra lebo-inĩ ĩyo rĩ. Limit ya mbere gwĩkĩrĩrwo nĩwe wĩĩkĩrĩire. Mwathani arogocwo. Limitation ya mbere nĩwe wĩĩkĩrĩire. Atĩ tondũ nĩ ndĩraguoya haĩ, tata wa mũrĩmo ndakae kwaria, ndakae kuga tondũ athũire mami oiga tũhoyaga ngoma. We, nĩ ũgũtiga ũrimũ wa mĩario, mĩario ya kwĩoha na rũrĩmĩ rwaku. Reke moige. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Harĩ ũmwe ũngĩaria, ũmũthikĩrĩrie, ũmenye na tiwe ũraria, nĩ roho wa ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Maandĩko maroiga atĩ nake Ngai wakwa nĩ arĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake. Ũtonga wa Ngai tarĩ ũrĩkũ? Nũũ woigire ũtonga wa Ngai nĩ mathumuni? Nũũ woigire ũtonga wa Ngai nĩ maciringiti, billions? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndigwĩtĩkĩra gũkĩrwo nĩ athaki a mũbira. Gũtuĩkaga atĩ mũthakĩri wa mũbira mũnene mũno rĩ nĩ tiririone, akĩte nyũmba yake kũndũ iria-inĩ ya Ireland. Nĩ ngũikara ta Ngai wakwa. Ona niĩ. Bwana asifiwe sana. Acio monekaga ta arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtonga, acio monekaga ta arĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara wega. Onawe wĩ mũndũ wa Ngai ikara wega. Akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu, kũrĩa kwĩna riri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tigai guoya. Eheriai limit ĩno mwĩĩkĩrĩire. Limitations ici mwĩkĩrĩirwo cieheriei. Na tondũ nĩ mwĩohithanĩtie na thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie ũrĩa ndamũthomithirie, ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio arĩa mekĩte ũguo, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩao, na Ngai nĩ amũrorete. Na ndĩmũrute ũndũ ũngĩ, nĩ wona andũ arĩa mohoraga indo ciao igatuĩka cia gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa indo icio igacoka moko-inĩ mao, ititigaga gũciara. Na warĩa maheana indo irute wĩra wa gũtũma ũtuĩke thiritũ ya andũ arĩa metĩkĩtie, ũtuagwo gĩthima. Na gĩthima rĩ, kĩnyuagwo nĩ andũ aingĩ, gĩthereraga kũndũ na kũndũ. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai atigithagĩria. Gĩthima gĩkanyuo kũndũ na kũndũ, maĩ magatherera kũndũ na kũndũ, na nĩ gĩthima kĩa maĩ matheru. Biacara clean, mbeca clean. Tigai gwĩtigĩra. Nake Ngai owe ithe witũ arogocagwo tene na tene. Ugai ameni. Nake Ngai o ũrĩa ithe witũ, ũyũ ũtanahagĩra andũ ake, ũyũ ũtonga wake wĩna riri, arogocagwo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Na mũgacoka ũkerwo geithio ũcio mũriganĩtie. Rĩu ndiũĩ ũkũgeithia ũ. Bwana asifiwe sana. Geithiai mũndũ ũrĩa wothe mwamũre,
uikaraga thiini wa Kristo. Geithiai atirĩrĩri bũrũri othe, mũgeithie mathanwa ma wĩra wa Ngai mothe, mũgeithie andũ arĩa othe amũre, na nĩ ithuĩ twamũrĩtwo. Mwathani arogocwo. Ona ni wangeithia no ngũgeithĩka. Geithiai mũndũ ũrĩa wothe mwamũre, ũikaraga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ariũ a ithe witũ arĩa twĩ hamwe nao nĩ mamũgeithia. Ona arĩa twĩ nao gũkũ studio nĩ mamũgeithia. Nĩ mwageithĩka. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church nĩ mamũgeithia. Nĩ mwageithĩka. Thiritũ ya andũ arĩa amũre, ona arĩa me woro-inĩ, inyuothe mwĩ woro-inĩ, nĩ mamũgeithia. Nĩ mwageithĩka. Ngeithi cia wendo wa Mwathani iromũkinyĩrĩra. Wega na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ngeithi harĩ ũndũ ũngĩ iminaga okorwo ndũrĩ wamenya. Kengũrute ũmũthĩ, ngeithi iminaga kana irũgamagĩrĩra kĩrathimo kĩa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wĩ mwega, wĩ mũhoro. Iyo nĩ njĩra ya irathimo cia andũ a Ngai, na nĩ njĩra ya andũ kũrathimana, tondũ ngĩgeithia mũndũ akire, ũiguaga waturwo ngoro. Mwathani arogocwo mũno. Inyuothe mũroiganwo nĩ wega wa Ngai, na mũrogĩa na ũtonga mũnene wĩna riri. Mũrotanahĩrwo nĩ Ngai, na Ngai ũyũ naniĩ ũndanahĩre, na ũhe ũtonga wĩna riri wa gũgũtungata, ti wa kũgia andũ aku, nĩ wa gũgũtungata, ti wa gũtũma ndĩtĩye, na wa gũtũma nyonwo ndĩ mũndũ karaũ, nĩ gĩthimo gũtuthũra thĩinĩ wakwa, gĩtherere thĩ yothe nĩ tondũ wa kũhunjia kiugo gĩaku. Tondũ nĩ ũnyingĩrĩtie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie, na nĩ ũnyingĩrĩtie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa makwendete, na ũkanjĩhokera matĩri ma kũndũ gũtũgĩru, nĩgetha wakĩrwo makanitha Mwathani, nĩgetha ũtungatwo Ngai ũyũ, tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ o mothe. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Atigeithia mũndũ ũrĩa wothe mwamũre, ũikaraga thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ndamũgeithia inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mũikaraga thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ndamũgeithia inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mũgũtanahĩrwo nĩ Ngai na mũtanaheirwo nĩ Ngai. Kuma ũmũthĩ ũtana ũcio nĩ ũgũcenjia. Ũtonga ũyũ nĩ ũgũcenjia na ũkorwo wĩna riri igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũroreka andũ aya matonge ũtonga wĩna riri, ũroreka andũ aya matonge ũtonga wĩna thayũ, tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa twendete gĩtirĩ thĩna. Ngai ũyũ arokũrathima, na igongona rĩothe wanaruta rĩgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũyũ arokwambararia na Ngai akũhotanĩre. Riri na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, we wamũrĩtwo. Geithia mũrataguo ũcio ũngĩ wamũrĩtwo tawe, ũmwĩre thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩake, hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩake, na kĩoho kĩrĩa kĩohaga ũtonga wake atĩ ndangĩkĩra lebo ya ngiri, rĩu nĩ ũgũkĩra limiti ĩyo nĩ ya thengio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo magongona marĩa marutagwo nĩgetha mohe ũtonga witũ nĩ diviners na arogia kĩroho, twacokia maroho macio na mĩario ĩyo na kũrĩo. Ithuĩ tũhoyaga Ngai mũnene na Ngai ũiguaga, Ngai ũthikagĩrĩria ihoya ritũ na akarĩamũkĩria twakaya. Ngai twĩraga na agatũthikĩrĩria tondũ nĩ Ngai, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũtonga wa Ngai ndũngĩongerera kĩeha kana maithori. Ndũkanamake nĩ gũcambio kana nĩ kũhũthio kana nĩ kwĩrwo atĩa. Menya we nĩ kĩndũ kĩnyinyi wĩ nakĩo, no tondũ wĩ mũthingu thingu-inĩ wa Ngai na ũgatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũtorania wa Ngai ũkonekana ciringi-inĩ yaku. Ũgakorwo ũrathomithia ciana na kwendia makorobia, magakwĩraga harĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ndũngĩkorwo ũthomithĩtie ciana ciaku nginya university na wĩra wa nyũmba, harĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnyinyi nĩ kĩrathime nĩ Ngai. Nĩ tondũ kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnyinyi nĩ kĩambararia nĩ Ngai. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mwamũrĩtwo, tigai gwĩtigĩra inyuĩ mũthurĩtwo, tigai gwĩtigĩra arogia kĩroho, tigai gwĩtigĩra arĩa mamũguoyohagia, tigai gwĩtigĩra arĩa marĩaria kana arĩa mariuga. Ithuĩ tũhoyaga Ngai mũnene na tũgũtũra tũhoete Ngai mũnene. Ngai ũheanaga, Jesu mũthamaki wa thamaki, na ũtonga wake ũgatũhumba riri. Ngai ũtarĩtumaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai ũrĩtũgitagĩra,
Ngai ũrĩa gitagira nginya mbeca citũ itikae kũiywo na itikae gũitangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arogitĩra ciringi ĩyo wĩnayo ndĩkae kũnũhwo kana kwanangwo. Ngai arogitĩra ũtonga ũcio wĩnaguo, tondũ igongona rĩaku rĩa thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ arĩtĩkĩrĩte. Ngai arogũtheremia, Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ. Na limiti ĩno wĩkĩrĩirwo atĩ no gũkaya ũkayaga, ndathengia mũkayo wa kwaga thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugaga ndĩna kĩndũ, ndĩna kĩrĩa nguona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakwĩra ũtonga wa andũ a Ngai ndũrĩ kũndũ ũtarĩ, tigai kũguoyohio. Na ndakwĩra mũndũ wa mbere kũingĩra iria-inĩ kũruta mbeca nĩ mũtũmwo wa Mwathani, na nĩ mwathi wake watũmanire Jesu Kristo. Ũguo tigai kwĩrwo ũtonga wanyu mũrutaga rungu rwa iria. Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe wa mbere kũruta mbeca iria-inĩ. Mũtũmwo mũnene nĩwe wa mbere kũruta mbeca iria-inĩ. Tigai gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũrĩkũ, nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ manene, na tũtireka maũndũ mamakia andũ. Ithuĩ tũtikaga maũndũ ma kũmakia andũ, tũtiakaga mĩciĩ ya kũmakia andũ, tũtigũraga ngari cia kũmakia andũ, tondũ nĩ gũtica nĩ kũmemia. Ithuĩ twĩkaga maũndũ tũgocithie ũrĩa watwĩtire, tũtĩithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, tũnenehithie Ngai witũ. Tũtigaga nduka nyingĩ kana nene atĩ tũmakie andũ, tũragia andũ mekuga atĩa. Tiganai na andũ, ndĩrakwĩrire andũ nĩ vocabulary. Tũraiga nduka nene, wĩra ũthereme, nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire, na Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Tigai gwĩtigĩra arĩa mwamũrĩtwo, na limiti ĩno yothe nĩ ndamĩthengia na nĩ ndamĩng'aũrania. Na arĩa manoha ũtonga waku makaũthika marigũ-inĩ, makawoha nguo-inĩ ciao cia thĩinĩ, nĩgetha ũtũũre ũmoimĩte thutha. Torĩa Ngai atũũraga muoyo, magongona mothe manarutĩrwo ciringi yaku ndamamomora thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nda break chain yothe ĩrĩa yanoha kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia ũtonga waku nĩ muohore, ũtonga waku nĩ mũrekererie nĩ Ngai. Na to ũtonga tu, nĩ ũtonga wĩna riri wa Ngai, nĩ ũtonga wĩna hinya wa Ngai, nĩ ũtonga wĩna wĩtĩkio wa Ngai, na ti ũtonga wa kũinamĩrĩra andũ ũrĩa andũ mendaga kũinamĩrĩrwo. Mwathani arogocwo, na nĩndĩmũrutĩte ũhoro ũcio mũno. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa maciringi make, ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa ũtonga wake. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake, na Ngai ũcio nĩwe mwene ona indo cia mũndũ ũcio ũrenda kũinamĩrĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũruta lebo-inĩ ĩyo rĩ, Ngai arokũruta lebo-inĩ ĩyo rĩ. Ngai ũyũ nĩwe ũtwĩrĩire atĩ arĩkũrutaga riri-inĩ ũyũ agagũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai ndegũgũtũria riri-inĩ wa Probox, Ngai ndegũgũtũria riri-inĩ wa Fits. Ngai ngari ĩyo nĩ ĩgũkũra na nĩ ĩkũgimara na nĩ ĩkũneneha. Haleluya. Tondũ Ngai nĩwe ũgũkũruta riri-inĩ wa Probox, Ngai nĩwe ũgũgũtwara lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, agũtwara lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũguo ĩra Ngai nderwo ngari nĩ ĩkũraga. He mũthuri ũmwe wanjĩrire ngari ĩno yaku ĩna magũrũ mathaka mũno. Ngĩmwĩra magũrũ maya nĩ makũraga ũngĩtĩkia Ngai. Ona Ngai no amakũrie meno yaku manenehe ta maya. Akĩnjĩra nĩ ndanyita na nĩ ndetĩkia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakũragio nĩ Ngai. Na ũngĩtĩkia ũhoro wa kũrutwo riri-inĩ ũyũ ũgatwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, no ũmenye nĩ atĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Tiga gũtũũra riri-inĩ wa kwendia tũcumbĩ twĩrĩ. Ngai nĩ akũrute riri-inĩ ũcio wa kũrũria tũcaketi twĩrĩ, wa kũrũria tũcabi twĩrĩ. Niĩ nĩ thiũrũrũkĩtie cabi na tũ-CD. Nĩ thiũrũrũkĩtie cabi mũno na CD ha Kasarani, ni Kuburi. Ngĩcoka ngĩhũrwo, ngĩheo promotion nĩ Ngai, ngĩambĩrĩria kwendia soda yetagwo Pikana. Nyandĩkĩtwo nĩ mũtumia wanyandĩkĩte we, nake onire ũrĩa atarĩona. Bwana asifiwe sana. Ogo nĩ wĩra ũrenda kũheana, heana wĩra, no ndũgethe mũthuri na njĩra ya kũheana wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngiuma riri-inĩ ũcio, nĩ ndirikanaga Thika Road yothe nĩ ndaheanaga birinji cia Pikana. Nĩ ndirikanaga ũguo. Kũndũ kũingĩ arĩa marĩ kuo tene hĩndĩ ĩyo itũ. Mwathani arogocwo. Ngai akĩnduta riri-inĩ ũcio. Tarekei ndĩmwĩre niĩ ndirĩ wĩra itarutĩte, ona ndirĩ andũ manegenagio nĩkĩ. Kũrĩa guothe Ngai angeretie nĩ kũndũ kũraihu mũno. Na ndũkanarakare ũngĩkona mũndũ ena kĩndũ. Ti kũrogota arogotire thĩ. Nĩ harĩ thigino ĩitĩkĩte,
kuri ugi uhuthikite, kuri minoga yonekete, na kuri rugendo rutigagirirwo. Andu ni makorwo mathiite rugendo ruraihu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai amurathime na Ngai amuhe utonga munene. No muthi ndirari uhoro wa utonga. Bwana asifiwe sana. Ndirari uhoro wa kwehererio. Limit ino twekireirwo, limitation ino twikagirirwo, niyo turatuaga na niyo turainanga thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe ndukeikirire limit, tondu weikirira limit na rwimi rwaku gutura wi muohe. Mundu wa mbere kuohorwo na kweheria limit niwe, ni ngoro yaku na meciria maku. Tiga gwiciria meciria ma thina, tiga gwiciria meciria ma thini, wicirie meciria ma itonga nene ciina riri wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai uyu aroigua na hingie, na hinya wa Ngai wonekane, no torania wa Ngai wonekane, no nene wa Ngai wonekane wira-ini wa moko maku. Ngai atheremie wira wa moko maku. Ngai atheremie meciria maku ma kibiacara. Ngai agwikire hinya, ugiukira guthii kuhingura nduka iyo, ugiukira guthii kuhingura biacara iyo, Ngai agwikire hinya. Ngai uturathime tu tondu wi Ngai. Tutikugutara wira-ini waku Mwathani, tutikugatara biacara-ini irio tuhete tondu witagwo Ngai, na tutiguikara lebo-ini ria kirindi kirenda. Ni tuguthenga. Na wandike date ya umuthi, andika date ya leo, wandike date ya umuthi na mathaa maya. Kwi Ngai uragarurania maundu, kwi Ngai uraruta wira hamwe na andu ake, na kwi Ngai njitikitie nie, na Ngai nyendete. Ngai wikaga maundu manene. Igua wiganiire mutumia uyu, igua wiganiire muthuri uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi, na wiganire ni tondu wa hinya wa Ngai, uiganire ni tondu wa wihokeku wa Ngai, no itikie Ngai ni ekurathima wira wa moko maku. Magongona mothe wanaruta ni metikiriku. Hinya wothe wa magongona thigino yaku urutite kigongona-ini kia Ngai ni mwitikiriku. Itikia Ngai uyu ti muria ng'uru. Ngai uyu ni murathimani. Ngai uyu ti mutunyani, na ciraniro ciake ni cia ii na amina. Oko ni wira wa moko maitu Ngai utwirite ni ukurathima, urathime no utheremie andu othe makionagira. Na ndukanetigire kwirwo hoyaga ngoma nikio ndakwira, tigana na andu ati ndungiinuka kwanyu na ngari no inukire na ya Uber. Ndukae kwirwo ningi ni urari andu. Wachana na watu aria me mocari ni wiyurite. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Mwathani Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromwika maundu mega. Uhoti wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Wihokeku wa Ngai witu urokorwo hariwe. Ngai uyu arokurathima. Cioho iria wohirwo ni andu a family, kioho kiria wohirwo ni mutumia waku, tondu atumia magirakario ni athuthi moigaga atiri utonga ucio ni ndawagira kiene. Nie wakwa no ngiwagira kiene ni thina waku, tondu tutiethete nawe. Nie wakorire ndi murathime, wakorire ndi muhunjia, wakorire ndi na ritwa riega, ni kumuruta ndiramuruta. Ati ngari icio ciake ni ndaciagira ke ciao. Athuri tigai kuguoyoha, atumia tigai kuguoyoha. Mwathani arogocwo. Ati ndirathiururukire nduka iyo yake maita 7. Ndiramenya haha niho arehagia hiki. Ino ndukuoha kindu giakwa nie, na ndugetikire na ndukaguoyohio. Ucio ni roho wa divina, na roho wa divina niguo wiyuiru, niguo wohaga indo cia mundu. Urocoka na kuria umite, urothatira tunua-ini twao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wakwa ni Ngai. Iganoi ni wega no tugi wa Ngai, na muigano ni umenyo na ugi wa kiugo kia Ngai, na mutaukwo ni Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga, na Ngai uyu ikarire giti gia tha, na Ngai uyu ikarire giti gia uthingu. Kirathimo kia Ngai uria njitikitie nie gitinginyongerera kieha, ona gitingituma ndire tugitiongagera kieha kana maithori. Kirathimo kia Ngai uria hunjagia, kirathimo kia Ngai uria njitikitie
ona wetĩkia Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ athiire ũkĩhe mbeca, angĩ magĩthiĩ magĩcithika mĩtĩ-inĩ ya kĩmerera, makiuga twathika ũtonga waku hau. Nĩ limit wekĩrĩirwo atĩ ũcoke na thĩ nĩ ndamĩohora, na wĩtĩkie nĩ ndakuohorera ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ tũhoyagĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai agatũigua na agatũthikĩrĩria, ĩtĩkia ũndũ ũcio nĩ wohoka. Nĩ njũĩ waheanire mbeca ingĩ igĩkundĩkwo na tũtambaya tũtune, igĩikio haha ũguo mũkonyo-inĩ, nĩgetha ũtũũre wĩ muohe. Ũtonga ũcio wohirwo nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ hĩndĩ Ngai anjaririe na kĩroto kĩnene mũno, atĩ mbeca cio itũ igekĩrwo mathandũkũ-inĩ ma andũ aku. Ũtonga wa andũ a Ngai nĩ gũthikwo ũrathikwo. Ngĩra Ngai nĩ ndarega ũtonga wa andũ aku ndũgũthikwo, ona ũtonga wakwa ndũgũthikwo. Na woyagwo nĩ andũ metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Na Paulo akiuga andũ acio nĩo mangĩteire hinya. Andũ arĩa makuohaga nĩ arĩa metuaga, andũ a gwĩtua ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ nĩo magĩteire mũndũ gwĩtwo Paulo hinya rũgendo-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Andũ acio magĩteire mũndũ wa Ngai hinya rũgendo-inĩ. Ngai arotũteithia na atũhonokie, atũtigithũkanie nao. Aya mendaga gũthika ũtonga witũ na mathandũkũ ma andũ akuo. Aya mendaga gũthika ũtonga witũ tũburi-inĩ. Ithuĩ ũtonga witũ nĩ genuine, wĩna riri wa Ngai. Na ũtonga waku nĩ genuine na wĩna riri wa Ngai. Ngai ũyũ akũrathime na Ngai agwĩke wega. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mwamũrĩtwo. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mũthurĩtwo. Tigai gwĩtigĩra inyuĩ mwĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kwĩ Ngai ũrathimanaga. Kwĩ Ngai ũheanaga indo ciĩna riri. Na ndũgetĩkĩre gwĩkĩrwo limit. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ ũtanahagĩra andũ ake arondanahĩra. Ngai ũyũ ũheanaga ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesũ. Ngai ũyũ arondathima. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ arohotana igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ngai witũ akũririkane mũno, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Kĩndũ gĩothe gĩaku kĩnyitĩtwo mĩgwate, ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtonga waku ũcio wohetwo nĩ ndawohora. Nawe ũrute wĩra na kĩo, ũgocithie Ngai nĩgetha ũmũ-challenge. Nĩ ndaruta wĩra Mwathani, na ugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Kwĩ mũthenya ũmwe o mweri ndokĩrire ngĩkora nĩ ndĩrabatara ũndũ, na hĩndĩ ĩyo studio ĩno ndĩakĩrĩkĩte. Ngĩra Ngai nĩ njũĩ ndihunjĩtie thikũ cigana ũna, na wĩra waku no ũrathiĩ na mbere. Ngĩra Ngai nĩ wona thĩ ĩno tũrĩ, nĩguo nderire Ngai, nĩ wona thĩ ĩno tũikaraga na thĩ ĩno watũheire. Andũ athĩ mangĩthiĩ bengi nĩ makombagĩrwo. Niĩ nani ndoka gwaku ũngombere, ũreke hingie kabata karĩa ndĩreka. Mwathani arogocwo. Ihoya rĩa faith. Na ndakwĩra ũndũ ũrĩa ndahoyaga na wahanaga kĩrĩma, Ngai nĩ angombeire. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio, that's faith. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, andũ a gũkũ thĩ nĩ mathiaga bengi, nĩ mathiaga sacco, na nĩ kũrĩ ngumbato mathiaga na magakomberwo kĩrĩa marenda. Niĩ nani nĩ ngwenda ũkĩngombere ũmũthĩ, tondũ ndarora rĩ, ndirona ta harĩ wĩra ndutĩte wa gũtũma ngĩrĩhwo. Nĩ wĩtĩkio, ihoya rĩa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Na nĩrĩo rĩakoragwo na andũ a Ngai a tene, na Ngai nĩ ahi. Ona ndianinire mathaa mana, Ngai atekĩte ũrĩa ndendaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩai na wĩtĩkio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Ona rĩrĩa tũkwambĩrĩria gũthomithania ũhoro wa faith mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Faith, about faith. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkia na nĩ ũgũkinyũkia. Ndirĩgwĩtĩkagĩria nĩwe ũrĩĩtĩkagĩria.
thiini wa ritwa ria Jesu. Nie ndietikitie gwi kindu Ngai atangihe, ndietikitie kuri undu Ngai atanginjikira, ndietikitie kuri ugwati-ini Ngai atanginduta, ndietikitie kuri rebo Ngai atanginginyia, ndietikitie kuri mucii itangiikara, ndietikitie kuri ngari itangitwarithia, ndietikitie uguo tondu Ngai uria njitikitie ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Rekei tugie na mbeu ya witikio ati limit ino tugwekereirwo ni yathenga, na witikio riu ni ihinda ria gukurio ni Ngai. Witikie ni ihinda ria gwikuria thiini wa ritwa ria Jesu. Nawe witikire gwathikira Ngai, nawe witikire kuigua mugambo wa Ngai, na witikire kunyitirira kigongona kia Ngai nigetha Ngai aturane hamwe nawe, wiohithanie na thirito ya aria metikitie. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai uyu ni mwihokeku. Ndukaigue wina thina muthuri uyu kana mutumia uyu, tiga kurwo ni hinya na hau urona to guthekererwo ati ni wa fail. Ndura fail ni hindi urambiriria rugendo, ni hindi urambiriria thabari, ni hindi turambiriria thabari. Ndukamake ni kirio tunyitwo kana kirio tete. Rora haha mbere, indo iria uigeirwo nicio nyingi, kiria uigeirwo ni Ngai nikio kinene. Mwathani arogocwo. Ndukanaikare ta wi muhote tondu Ngai waku ndari ahotwo, na ndukanang'eng'ane na indo cia thi. Andu moigaga na tunua, ni ndiendete kindu, ni ndingenda kuru, ni maheni. Ni nyonete uiro ucio na ngona andu ni maheni makonaguo. Ona atumia nyonete maheni maingi muno thino ya Ngai. Koja maheni mahonoku. Haiya, maheni mahonoku. Aicia honoku maraiya indo cia andu ahonoku, no horo ucio matire naguo. Ngai witu ni atuteithie. Itikira ureithio ni Ngai, itikira umenyererwo ni Ngai, itikira ureithio ni Ngai na umenyererwo ni Ngai, itikira uturio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ta uria turaga muoyo ni twaigua, ni tugwathikira mugambo waku tondu we niwe Ngai uria undanahagira, we niwe Ngai uria uheagwo tonga wina riri. Ni thengio. Niwe Ngai uria gutanahira muthuri uyu, niwe Ngai uria gutanahira mutumia uyu na mwanake na muiritu na mwana munyinyi, na niwe ukumahe tonga wina riri. Niwe uguturathimira wira wa moko maitu, niwe uguturathimira biashara citu, niwe uguturathimira mawira maitu. No tonga uyu tukuona mawira-ini maya ugukorwo wina riri tondu ni wa guguteithia na gukugocithia. We Ngai kigongona kiama. Andu aya matigutahwo ni mathiri, nyumba citu itigutahwo, migunda itu ndigutahwo, ngari citu itigutahwo, andu aya matigutahwo ite ciao na TV ciao thiini wa ritwa ria Jesu, tondu tonga uria umahete ti wa kuongerera kieha kana maithori. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Mwathani, limitation iria twekereirwo ati tutingikira ni twatuanga minyororo ino ya limit ici. Ngai kigongona kiama ni tugukira ona haria andu meciragia, ni tugukira ona haria andu moigaga, ni tugukira ni tondu we Ngai witu. Ritwa ria Ngai uyu rirogocwo na rironeneha, ritwa ria Ngai uyu rirwambarara. Ni tugukira na kuria tonga witu wanathikwo ni twauthikuria na ni woka moko-ini maitu. Tutiehuka, tutiehunithia, tutieharagania na tutiehurunja. Ni gucokaniriria tugucokaniriria tondu moko maitu ni mamurite Ngai uyu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. Moko mathuri aya matikuhunithia, moko matumia aya matikuhunithia, manake na iritu na ciana nyinyi matikuhunithia, ona matikuhurunja na matikuharagania. Hinya waku niguo kuonekana muriithi uri tha, hinya waku niguo kuonekana Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngai utonga mutheri, Ngai hinya mutheri, Ngai utorania mutheri, niwe twetikiria kigongona-ini giki ati limitation iria ciothe twikireirwo ni watuthengeria. Kuria tonga witu wohetwo ni wa wohora.
kiria aciari aitũ matonire nĩ tũkuona, kiria aguka matonire nĩ tũkuona, kiria marĩtwa maya tũtuĩtwo matonire na nĩ marĩ mone nĩ tũkuona, na angĩkorwo matiarĩ mone nĩ tũkuona ithenya-inĩ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa 7 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro
rũĩ-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli, no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wega tondũ nĩ ndamba gũgĩkunda tũmaĩ, na nĩ wega nĩ njũĩ nĩ tondũ nawe nĩ wakunda tũmaĩ na wakirĩrĩria mĩtambo-inĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. No tũthiĩte na mbere ũhoro wa breaking financial limitations, na ngetĩkia nĩ ũrateithĩka na nĩ ũranyita ũndũ na nĩ tũratwarana hamwe na nĩ tũretĩkia hamwe atĩ limitation ĩno twekĩrĩirwo thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩramĩtuanga, na nĩ tũkuona ũtonga wĩna riri wa Ngai na ũtonga mũnene, na tũtigũikara ta tũrerigwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũtigaikara ta andũ mateyũĩ, tũtigũikara ta andũ mataremenya, tũgũikara tũrĩ andũ meyũĩ. Tareke tũingĩre nawe thĩinĩ wa rĩrĩ ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 8 harĩa 17, o tũthome kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩratũtongoria maũndũ-inĩ mothe, nĩkĩo kĩratũtongoria mahwainĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ, nĩkĩo kĩratũtongoria ũhoro-inĩ wa breaking financial limitations, nĩkĩo kĩratũtongoria na nĩkĩo tũretĩkia, na kiugo gĩkĩ gĩtingĩtũ-fail. Nĩ twanyitanĩra. Ndiũĩ kana nĩ wakinya hau thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8:17, Deuteronomy chapter number 8 verse 17, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtwarĩrĩria mũthenya na ũtukũ na kĩrĩa gĩgũtũtetera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kĩrĩa kĩanageria kũgayanangio nĩ andũ a bamĩrĩ, kĩrĩa kĩanageria gwatũrangwo nĩ andũ a bamĩrĩ, nĩ arata, gũthinĩkanio, nĩkĩo gĩtwarĩrĩirie gĩgatũkinyia haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneirie ũtonga ũyũ. Ndũkae kwĩĩra na mwĩĩro wa ngoro kana na meciria maku, ndũkagerie. Ndũkae kwĩĩra na ngoro yaku. Ũririkane he gĩtonga kĩeĩrire gĩthiĩ gĩake makũmbĩ, kĩararamie makũmbĩ, na no nyende ũndirikanie maandĩko macio harĩa marĩ. Gĩtonga gĩkĩrora magetha, gĩkĩrora maciaro, gĩkiuga gĩgũthiĩ gwaka makũmbĩ nĩgetha kĩone gwa kũiga magetha makĩo. Mwĩĩro wa ngoro waku ndũgagũtongorie, tondũ mwĩĩro wa ngoro waku woka rĩrĩa watonga kana rĩrĩa wahingũra biacara ingĩ, mwĩĩro ũcio waku wa ngoro wona woka, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, mwĩĩro ũcio waku wa ngoro woka, nĩ kũninwo nĩ Ngai. Ndũkone nĩ hinya waku, ndũkareke ngoro yaku ĩĩre nĩ ũũgĩ waku, nĩ kũmenya kwarĩria andũ, ti kũmenya kwarĩria andũ, nĩ hinya na ũhoti wa Ngai. Atĩ nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneirie ũtonga ũyũ. Hinya wakwa, ũhoti wakwa, Mwathani arogocwo mũno, ona hinya na ũhoti wa guoko gwakwa atĩ nĩcio inyoneirie ũtonga ũyũ. Haha nĩ harĩ ũndũ ngũkũruta. Nĩ njũĩ twanetĩĩa. Nĩ ũramenya niĩ njũkagĩra thaa cigana surely? Do you know what it means gũkorwo ngĩũkĩra rũcinĩ tene ũgakora ndĩrathiĩ wĩra kwĩna ice? Ũreciria nĩ ũhoro mũhũthũ ma gũkĩra tene ũguo ngathiĩ ma-seriously cold life na storms? Ũreciria nĩ ũhoro mũhũthũ gũkorwo njũkĩrĩte biacara-inĩ ici ngathiĩ mana riũa rĩrĩ ihiũ, ta rĩu mabũrũri marĩa kwĩna riũa ihiũ rĩrathiĩ rĩhiũhĩte ona ũratherũka nginya thakame? Ũreciria nĩ ũhoro mũhũthũ? Ũcio nĩ kĩonde. We Mwathani arogocwo kanitha. Ũreciria niĩ nĩ ngomaga? Mũgĩkoma thaa 10 ngoragwo njũkĩrĩte ngathiĩ ngagĩra matumbĩ kũrĩa Gatũkũyũ kwa Maninyarĩ, ngathiĩ ngagĩra kĩna, igĩkinya thaa 3 niĩ ngoragwo nyingĩrĩtie ngiri ciakwa 50. Ũreciria nĩ ũhoro mũhũthũ?
Nikio giakwa giki no ni hinya wakwa. We ndenda gukuruta umuthi tondu Ngai ni ekurekereria tonga munene. He mwanake umwe njui muno wi hakuhi na nie muno wahoirwo ni pastor umwe haha Kiambu Thindigua akihonoka. Pastor ucio with good heart, clean heart, akirekereria kirathimo hari mwanake ucio. Mwanake akiambiriria kwambatira akigura ngari ya mbere eku ya keri eku wiru kinene ha na tukiona ucio ni athii na ni oimiria na ni airiria. Mwathani arogocwo. Agithie kira pastor atiriri o ucio wamuhoire akihonoka. Ni wakimenya kuria kanitha-ini gwitu gutiri parking. Tariu ndina ngari iria nguru na ndina ingi numberless na hari ingi irakinya ngarigwa atiriri ona Gikuyu gicenjirie ngarigwa atiriri riu pastor na tikwenda na ndiri na uru nawe mundu wa Ngai ndukaigue thina mundu wa Ngai ndukamake ndirenda guthama kanitha thie kundu ngari ciakwa iri pakagwo wega itigakararwo ni ciana. Uguo niguo amwirire. Pastor akimwira ndiri na thina ni sawa Ngai ni arituhe kiwanja kinene kina parking. Tondu riri pastor tariu ngari teno ri ngari teno kumioya ri uthio mige haria bara-ini ri ihii ciukaga ikahuhura na ihii ciakirikuo nginya hindi ya Jesu ona hindi ya Elisha na Elijah. Mwathani arogocwo. Akimwira ihii ciuka ikahuhura tariu hindi wingi Sunday wingi ndendire gucererwo ni guthie birthday ya my wife tondu twaharirie birthday ya my wife kuria KICC na pastor niwe muhoeire niwe murathimite ndirakuhe uira uria ni ndieragia matuhu ni tondu ria twagikorire ihii ni ihuhurite ni ngirakara pastor ngigua horo ucio ndukunjuka wega ngimenya ngwetha kwa pastors aria mena iwanja inene arevo yakwa akarikia uguo hihi na ngoro. Mwathani arogocwo. Umuthi we na thogithi ndangihota kwendia thogithi ona ungimunengera ciaku akwenderia itiguragwo. Uguo ndukamunengere ciaku endie itikugurwo. Ndũkanamwĩre atĩ wĩna property ũrendia tondu nĩ eheririo orotha-inĩ ya wendia na ũgũri ũrĩa watũmĩte aingĩre thiritũ-inĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie akĩmunyarara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ na Ngai agĩka ũndũ na kũrĩ Ngai ũkũruta wĩra. Njĩtĩkĩtie Ngai ũkũruta wĩra handũ njetereire arĩkie kũruta wĩra andũ mamenye Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio ndagũthomera raini ĩno na wakorwo nĩ wateithĩka nĩyo uge ameni. Ndũrĩ na ihinda rĩa gwĩtĩĩa, wĩna ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai no mũcokerie ngatho. Bũrũri-inĩ ũcio ũroiga nĩ ũragiĩrwo nĩ aici ũtige gũthumbũrwo mũno nĩ Ngai wa gũtwarire. Bũrũri ũcio ũroiga nĩ ũragiĩrwo nĩ ũrugarĩ nĩ Ngai wa gũtwarire na nĩ Ngai ũgũkwaramĩria kũu mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ. Akwaramĩria kũu tungata andũ a Ngai arĩa mũciaranĩirwo nao. Mwathani arogocwo. Ndũkae gwĩthũnũra. Maandĩko maroiga atĩrĩ nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. Ndũkae gwĩtĩĩa. Mwathani arogocwo. Ndũkae gwĩtĩĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kwĩona. Na ngĩgũthomera kiugo gĩkĩ nĩ gũkũ-prepare ndĩrakũ-prepare tondu nĩ njũĩ kũrĩ andũ matuangĩirwo macegera maya. Kũrĩ andũ matuangĩirwo mehereirio limit ĩno mekwamĩkĩrwo ũtonga mũnene mũno nginya mũmake. Megũtwarwo level igũrũ mũno financially na kiugo kĩa Ngai na matuĩke supporters anene a wĩra wa Mwathani.
tondu ni Ngai ugwiturinira andu aya na wererio kuona ni waturinwo ni Ngai na wakinyio level-ini iyo ndukae gwithunura ni wona kiugo ria kiroiga thiini wa gucokerithia Maathani 8 kwambiriria hari uguo raini ya 17 ndukae kwigutha githuri ndukae kwiyambararia ndukae gukinyanga andu mutwe ndukae gukinyanga andu mugongo ati uhituke we kigongona giki kia Ngai ni kirutaga andu kwinyihia ona ungikorwo wi trillionaire ni kirutaga andu kwambatiria Ngai na gutugiria Ngai gukira utonga wa thi ni waigua tondu ni ukwambatirio na ndetikia kuri andu matanyihiire na kono memenye na metaukwo ona ni mbegu mangihanda Mwathani arogocwo mabreakirwo financial limitation na nio megukorwo me senior supporters a wira wa Ngai na matikerwo kana meguthe githuri. Ngai witu ni mwihokeku roho uria wonanagia maundu maria me hitho-ini mugambo uria njiguaga na matu maya makwa wa kiugo kia Ngai mugambo ucio no uranirira matu-ini maitho maria nyonaga namo makiroho no marona rurimi ruria njaragia naruo urathi no gakinyanira no kahinga no ruraria rutiumite na rutikuma thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu mekuheo iheo cia kuhonania kuri andu mekuheo iheo cia urutani kuri andu mekuheo hinya wa thahabu na fedha mahote kunyitirira wira wa Ngai. Niwe ndariria kiugo giki ndukae kwinona ndukae kwiona na ndukae kwiigua menya ni Ngai wakinyaniria undu uyu ndiui kana ni twanyitanira ariu na ari ithe witu ati nawe ucoke wire na ngoro yaku atiri hinya wakwa ona uhoti wa guoko gwakwa nicio inyoneire utonga uyu. Mwathani arokuiguirira tha na njiguirira tha tutikae gwitia tutikae kwira na ngoro citu. You see ndili ugwitia ciringi 5 ri ukamenyaga ni tuhiaga ni aici twikiraga mbucuri tugithibila nginya gikuyu kiarigire wese mundu wa Ngai mutiriri bururi riu tareke ngwiri undungi twikiraga gloves twikiraga nginya gloves cia blaki ndwara itiko-inike atutionaga time ya guthondeka njuire ithiwe wese nimukuga ameni kana mutikuga gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini nimetikiritio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego iria mategeirwo. Alafu riu nie ndikenagio ni bishofu ndikenagio ni Archbishop Dr. John Githiri tondu uria kanagia maundu no giuka wakorete ngikanio uguo nyina tini ndagwitire niwe wabuatire kiugo kia Ngai riu aratwira tutige gwitia na riu atwiranagia atia athuri Mwathani arogocwo uyu tigane hinya wakwa nie na gukira tene kaingi kihotete kwambatia kafurati gaka kaingi hotete gwaka nyumba ya ngorofa 4 nyumba ya ngorofa 7 kwambatia mundu rumetanitie akagwo ni tuhi ni arume marekira ruirigo rwa mahiga niruo njikirite athuri Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ingiambatia tufurati twiri tutaturi ai kaitagi twika mundu rumeki we ti hinya waku urambatia ni hinya no hoti wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Niĩ Ngai wakwa no ndĩmwĩte Ngai wakagira mũndũ nyũmba. Nĩ nyonete agĩakĩra andũ nyũmba. Njũĩ Ngai ũprovidaga mbeca cia mahiga, Ngai ũprovidaga mbeca cia thimiti, cia mũthanga, cia kagoto, Ngai ũprovidaga mbeca cia rĩba nginya cia maĩ, Ngai ũprovidaga nginya kũrĩa kũrakwo. Niĩ njũĩ Ngai wakanagĩra. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ateithagia andũ ake akamakĩra mĩciĩ. Rĩu nawe mũndũrũme tiga kwĩgũtha gĩthũri. Rĩu flat yakwa ĩrĩa ĩrĩ harĩa Kamangũ-rĩ, ĩyo-rĩ ndirakĩmĩakire ta nyũmba cia mĩcakwe, arũme matimakĩte kũmaka. We mũtirĩri bũrũri ũyũ tondũ nĩ hororete gũkinyio nĩ awa-rĩ, ndũreke ngĩgũthomera raini ĩno ya 17 atĩ nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa na ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ, nĩcio cinjakĩire nyũmba ici, nĩcio cingũrĩire mĩgũnda ĩno. Tiwe. Hallelujah. Can somebody say amen? Mwathani arogocwo mũno tondũ nĩ twa break financial limitation, na Ngai nĩ andeithia, nĩ aigua ihoya rĩrĩ tondũ anaigua mahoya maitũ, na kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu mehererio mĩgĩko ĩno, roho wa mwĩtĩo ndũgatonye thĩinĩ wanyu. Rũrĩmĩ rũrĩa rũrathaga rũrũ Ngai ekĩraga ũrathi na ũnabii ũgakinyanĩra, ti rũkuũ na rũtikirĩte rwĩ muoyo. Matũ marĩa njiguaga namo mũgambo wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wamo, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, matũ marĩa njiguaga ũhoro wake namo, matũ macio me muoyo. Ona rĩu mũgambo ũcio no ndĩraũigua Ngai. Maitho marĩa monaga makamenya nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, waheo kĩheo gĩkĩ nehererio, abrekĩrwo financial limitation ĩno, atĩ kiugo gĩkĩ kiuma haha nĩ tondũ wa ang'ania, na nĩwe we. Hallelujah. Maitho macio maticũngĩte. Thengiũ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 18. No rĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 8, rĩu twĩ raini ya 18. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩ gũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio. Ugai ameni. Nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Semeni amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũcokera. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, Mwathani arogocwo mũno, nĩ gũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩwe ũkũheaga ũtonga ũcio wĩtĩaga naguo, nĩwe ũkũheaga mbeca icio wĩtĩaga nacio, nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona na hinya wa kũruta wĩra, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gĩtariĩ ũmũthĩ. Atĩ wona mwanjigua na mũnjathĩkĩre, kĩrĩkanĩro kĩu nĩkĩo ndĩrakũhe ũhoro wakĩo, wona mwanjigua na mũnjathĩkĩre, nĩ mũkwehererio irumi cia mĩthemba yothe, nĩ mũkwehererio mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na nĩ mũrĩrathimagĩrwo wĩra wa moko manyu, na nĩ mũrĩrathimagwo mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro Ngai arĩkanĩire na maithe maitũ. Kĩrĩkanĩro kĩu Jehova nĩ erirĩirie gũkĩhingia igũrũ rĩakwa na nĩ akĩhingie. Nĩ erirĩirie gũkĩhingia igũrũ rĩaku na nĩ akĩhingie, mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ. Jehova Ngai arohingia kĩrĩkanĩro gĩake igũrũ rĩakwa.
nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai andeithirie ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, na twakomborete hau Pekin Garden. Atĩ Ngai andeithia atĩrĩrĩ, mũgambo ũcio noguo ndaiguire ũrĩa ndĩraigua ũmũthĩ. Maitho macio monete nomo ndarĩ namo. Rũrĩmĩ rũu rwaririe no ruo ndĩraria naruo ona ũmũthĩ, rũtirĩ rwacenjanio. Maitho matirĩ macenjanio, matũ matirĩ macenjanio. Atĩ mũndũ wothe wĩ nyũmba-inĩ ya gũkombora-rĩ, oke ndĩmũhoere, Ngai nĩ ekũmũhe mũciĩ. Andũ othe magĩtheka, tondũ na ithuĩ twarĩ nyũmba-inĩ ya gũkombora. Makiuga kaya Yahunjia nao me maũndũ, Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai tondũ nĩ makĩrega-rĩ, nyũmba icio kũrekagĩrĩria-rĩ, cirekererie moko-inĩ makwa, no cirekererie makĩonagĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai arotũhotanĩra mũno. Atĩ no rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩ gũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ririkanaga Mũkũmbi, ririkanaga Jehova Ngai waku, ũyũ ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga mũnene, ũyũ warĩkanĩire kĩrĩkanĩro na Iburahĩmu na Isaka na Jakubu na anabii ake arĩa marĩ mbere itũ na atũmwo a kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kĩrĩkanĩro kĩu arĩkanĩire nao nĩ akĩerũhagia moko-inĩ maitũ. Wenda kĩerũhio moko-inĩ maku nĩ gĩkwerũhio. Warega nĩ thĩna waku. Niĩ Ngai kĩnjerũhĩrie moko-inĩ makwa, tondũ ũyũ ti niĩ ndĩraria, nĩ Roho Mũtheru ũraria. No kũhũthĩka ndĩrahũthĩka ta coro, nginyie ndũmĩrĩri kũrĩ niĩ na kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩthikĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ warĩkanĩire na maithe maitũ. Ngai kĩgongona kĩama we ũheaga hinya wa kuona ũtonga, nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩhinge. Reke kĩhinge moko-inĩ maya makwa, reke kĩhinge maitho-inĩ makwa na matũ-inĩ makwa, ngĩonagĩra na ngeiguagĩra. Reke mahinge kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, na kĩrĩa gĩothe kĩhingagĩrĩria nĩ twagĩthengia. Nĩ twa break limitation ciothe cia finance, na nĩ twa break all the financial curses in the mighty name of Jesus. Irumi ciothe cia ũtonga iria twanarumwo nacio nĩ twacithengia. Mĩgambo ĩrĩra-inĩ ũtonga witũ ũkĩohwo no kĩagĩrwo kĩene. Arĩa mawohire na makĩwagĩra kĩene, mĩario twamĩcokia tũnua-inĩ twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai wambararagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Reke kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa warĩkanĩire na maithe maitũ na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra na gĩkĩiguagĩra, na kĩambĩrĩrie naniĩ na gĩcoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Athuri aya na atumia metĩkio nao mambĩrĩre, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo ũhoti mũingĩ, wĩtagwo Ngai ũhoti mũnene, wĩtagwo Ngai mwĩhokeku, wĩtagwo Ngai hinya mũingĩ. Niĩ njũĩ wĩ Ngai ũheanaga, njũĩ wĩ Ngai ũrathimanaga, njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, njũĩ wĩ Ngai wambararagia andũ ake, njũĩ wĩ Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ ũkamambararia, no kamehokera gĩtĩ nyũmba-inĩ cio nene, magaikarania hamwe na nene tondũ wĩ Ngai. Iheo iria cionagĩra andũ njĩra na iria ituragĩra andũ njĩra, iheo iria ciothe iheanĩirwo igũrũ, ndacirekereria moko-inĩ ma andũ aya Mwathani, nĩgetha imaturĩre njĩra na imonekanĩre imakinyie metha-inĩ ya nene. Nĩ kũrĩ mekũheo iheo cia kwaria wega, kũrĩ mekũheo mamũkĩrĩte iheo cia kũruta wĩra na kĩo, matekũnoga na matekũrora mathaa. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arogwĩka maũndũ mega. Ũhoti na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mwathani Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega.
Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19, na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũrĩa na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩ ngũmumbũrĩra na maoma mũthenya wa ũmũthĩ, ti itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Inyuĩ mũhoete mĩhianano mũthiro wanyu nĩ mũkinyu, gũtirĩ hingo mũtekũninwo. Ngai cio hinga, ngai cio rũmena, ngai cia rũthũũro, gũtirĩ hĩndĩ itekũninwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 20 gũcokerithia Maathani 8:20, o ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu. Ugai ameni. Ngai nĩ tũkũigua mũgambo waku ithuĩ, nĩ tũkũũtĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũheo rwĩmbo ndĩkĩrĩrie na ibuku rĩa Thimo 10. Ũmũthĩ tũtihota kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, no kuma rũciũ nĩ tũkũingĩra Danieli na tũingĩre Ezekieli, nĩgetha twambe tũrĩkĩrĩrie wega ũhoro-inĩ ũyũ wa how to break all the financial limitations, all the financial curses in the mighty name of Jesus. Ngai amũrathime. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ibuku rĩa Thimo 10 raini o ya 22, nĩgetha ũigue nĩ waiganĩra na ũigue ũndũ ũcio nĩ wateithĩka nĩguo, na wĩtĩkie maũndũ maku nĩ mahingũku, wĩtĩkie wĩ mũrathime na woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Arĩa metĩkĩtie ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ mahoya. Arĩa metĩkĩtie ikinya rĩa wĩtĩkio nĩ mbegũ na mahoya. O we njĩra ĩrĩa wĩtĩkĩtie nayo wĩtĩkie nayo. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa tũhunjagia niĩ nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ, na programu iria ingĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Theophilus Church. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa tũhunjagia maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 10 mũraini wa 22, kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehage ũtonga. Kĩrathimo kĩa Jehova, haleluya. Ugai ameni nene. Na kohe handũ ũngĩhota kũhũrĩra Jesũ rũhĩ ũmũhũrĩre rũhĩ. Uge kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehage ũtonga. Ũguo hatirĩ handũ ũhoi wa mĩhianano ũrokĩra, nĩ mwĩtĩo mũtheri makoragwo naguo. Na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩra nakĩo. Semeni amen. Na kĩrathimo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Bwana asifiwe sana.
ndanĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndoiga kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga. Ngai ndathima na kĩrathimo gĩaku. Ngai ndathima na kĩrathimo gĩaku. Gĩkĩ kĩrehaga ũtonga. Ũtonga wa kiugo gĩaku, ũtonga wa anointing, ũtonga wa ũũgĩ wa gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, no ũtonga wa thahabu na fedha. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩkie hamwe na kiugo gĩkĩ gĩa thimo 10 raini ya 22 atĩ kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩra nakĩo. Ũguo Ngai arokũrathima na kĩrathimo gĩake. Ngai arondathima na kĩrathimo gĩake kĩrĩa kĩrehaga ũtonga. Nderirĩria kũrathimwo na kĩrathimo gĩaku Ngai. Nderirĩria kũrathimwo na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩrehaga ũtonga mũnene, kĩrĩa kĩrehaga ũũgĩ mũingĩ, kĩrĩa kĩrehaga ũmenyo mũnene, na gĩtirĩ kĩeha kana maithori, na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Ngai ndatukanagia kĩeha, ndathombocanagia. Ngai ndathombocanagia ũrĩa andũ manenda gũthombocania. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai wakwa ti mũthombocanu, na Ngai wakwa ndehĩngĩcaga. Yake nĩ na ca yake nĩ ca, na niĩ yakwa ĩkoragwo arĩ na ca yakwa nĩ ca, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ndathombocanagia. Kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Ngai ndangĩreha kĩrathimo gĩa ũtonga acoke athombocanie na kĩeha. Haleluya. Mũndũ wa Ngai nĩ waigua. Ngai ndathombocanagia. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndathombocanagia. Ngai ndangĩkũrehera kĩrathimo gĩake, kĩrathimo kĩa Jehova kĩrĩa kĩrehanagĩra ũtonga, Ngai ndangĩkũrehera na acoke athombocanie na kĩeha. Ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria na kĩrathimo gĩake. Ngai ndarĩ kĩeha athombocanagia na kĩrathimo gĩake. Kĩrathimo kĩa Jehova gĩtirĩ kĩeha na nĩ kĩrĩ ũtonga mũnene kĩrehage, na ndarĩ kĩeha athombocanagia nakĩo. Ngai witũ ti mũthombocania. Ngai witũ ndonganagĩrĩria. Haleluya. Kĩrathimo gĩake na kĩeha na ũtonga ndathombocanagia. Kĩrathimo kĩa Jehova kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Jehova Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Jehova Ngai witũ aromũririkana na aromũiyũrĩrĩria na wega wake, na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai tũrathime, Ngai tũiyũrĩrĩrie na wega waku. Kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo twerirĩria nĩgetha tũrathimwo na ũtonga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ weka wega nĩ kũngonfamĩra atĩ ndũrĩ kĩeha ũngĩonganĩrĩria na kĩrathimo kĩrĩa ũngĩndathima nakĩo. Jehova nĩ ndagũtĩĩa. Confirm kiugo gĩkĩ Mwathani. Kĩrathimo kĩa Jehova nĩkĩo kĩrehaga ũtonga na ndarĩ kĩeha onganagĩrĩria nakĩo. Ngai nĩ twakwambararia tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ kiugo-inĩ gĩaku mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ twetĩkanĩria ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai witũ tũrathime na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩrehanagĩra ũtonga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩrehanagĩra ũtonga na nduonganagĩrĩria na kĩeha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ ndwĩhĩngĩcaga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ndĩmũririkanie o rĩngĩ kuma mũthenya wa Tuesday next week nĩ tondũ wa mũbangĩre wa wĩra na mathaa.
mahoya ma hwaini na tondu tucokete magomano-ini ma njira o uria twambiriirie tene thaa 2 turingiraga thaa 2 nginya thaa 4 mathaa macio mangi tukabanga undu ungi na ndiroiga ni ngumwira uguo na ndari na producer wakwa uguo nigetha mumenyage uguo ati kuma Tuesday twi prepare psychologically mahoya ma hwaini marikoragwo thaa 2 nginya thaa 4 nigetha ningakiona time ya kuhuruka wega ni tondu wa mahoya ma rucini ni twanyitanira na tugakoragwo tunyitanire wega muno mahoya ma rucini kuma thaa 11 nginya thaa 1 mwathani amurathime tugitikaniria undu ucio no undu uria wothe tugwitikaniria kigongona-ini ni mwitikanirie iguru ugi uria tuhoete Ngai ni atuhete umenyo uria twititie Ngai ni atuhete umenyo kirathimo kia Jehova ni tukiririirie muno tondu nikio kirehagio tonga na ndari kieha onganagiriria nakio na ngwiciria ndionete message one mwana kuma ria ndiratangathirio undu ucio no ndonire ngemwe na ndionete inbox-ini andu makiaria kana makiuga ukiuga mathaa macio ma thaa 2 kana ni mega kana mahana atia no tondu niguo tutuite na tukarora tukona ni wega rekei nigetha muhuthirie uhoro wa kumagira thaa 6 ngaria ithaa 1 ngakoma thaa 7 thaa 11 ndi haha na nigetha tugakorwo twi fresh wira-ini wa Ngai na twina hinya wa Ngai na ni tondu wa wira uria ungi Ngai atuhaririirie na matuko maingi ma gutura thi twi kiugo-ini kia Ngai tukona tubange mathaa macio uguo Ngai amurathime na mwike wega tukiririkana muthenya wa Friday niguo mahoya maitu ma monthly prayers kuria njatha-ini na tugakorwo tukihoera mathukuru miaki iria i mathukuru nere haririirio ni ndamathia ire haririirio ni saitani twina hinya wa kumihoria twina hinya wa gwathana miaki iwe thire ni twahoire muthenya wa mweri 25 tukira Ngai aheane thayu bururi-ini tukiragana na uitangiki wa thakame uria wanoneka na muriaira Ngai uria tuhoyaga ni aiguaga undu uria ungi uhaririirio ni undu muritu muno ni ngumutariria wona twarikia mahoya ma monthly prayers ndirathaga urathi murathe ndiaragia miarie njaragia uhoro uria njiguite na uria hereirwo kuma giti-ini gia thamaki ni ndimwendete Ngai witu amurathime na mwike wega Ngai amurathime mundu uraruta indo ciake Ngai akurathime mundu urahanda mbeu yake Ngai akurathime na ndukarute kindu kina merirwa ndukarute to kwirira na ndukarute to kuiguira wiru iganira ni tondu wa mwathani bye bye God bless you shalom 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 Korintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7 mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima utangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno
O rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũritũha, ciana gũkorwo igĩkua na gũkorwo gũgĩcinwo mathukuru, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi nĩ aciari kana nĩ kanitha ĩbĩrĩte? No ithuĩ ithenya-inĩ rĩa kanitha nĩ tũragwĩta nĩgetha tũnyitanĩre mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, tũkĩhoera mathukuru maitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa Mũgwanja kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, tũgĩtongorio nĩ our Archbishop Dr. John Githiri. Nĩ ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre kũhoera mathukuru na tũrũgamie ikuũ cia ciana. Ndũkanatĩre. Ona ndudwisha mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mwana ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ